Muno mwiroreri na muthenya wa uyu ukire muthenya wa Sunday tukire guku mwena wa Membli na guku ni kuria kanitha wa mundu kigeneta Prophet Peter K wa gukorwo kimamorwo na uria gukirurunganitwo ni andu ingi muno na kando yakwa tukire na mutungatiri ni Bishop na nake ni gwikinyitie ikaro giki thutha wa ukiona ndeto eno kuria mitandao-ini na ndiuka hena andu mangikimurithikana ni akorwo agitetera ringi ahunjia kana agitetera maundu ta macio na ne twakiukataha nigetha tukorwo tukiaranĩria nake nigetha nake ataririe maundu maiganona kana niki gitumite we akorwo ekinyitie ikaro giki atwire kana we ni arakenio ni giko giki kanitha ukumomorwo na kana we ni arakikania na arurungani ati ahunjia ta matikege gukorwo magikihunjia ugutugeithia na ugutwira maritwa maku. Yo thengio muno o ringi muthi mwiroreri njitagwo mutungatiri kana Bishop Kimani na ni muhonoku Jesu ni mwathani na ni murithi wa muoyo wakwa ndaugire o ringi ngoragwo nditura thiini wa itura ria mwiki na riu ningi ni ndarugama haha nigetha njarie maundu maria matuma nginye thiini wa ikaro giki nikio ndi guku na riu gikaro giki kwa ndagika ino twi Membli ha ni bypass ino ni Eastern bypass kana ni Western Eastern ni Northern bypass na no gitutaririe niki gia gituma gikorwo gikinya gikaro giki kana ningi we ni mukioine na Prophet Peter K ni Prophet tutioine nake no ni ndikimuonaga mitandao-ini na ngona agikihunjia na ngona agikiruta wira wa Ngai na ngona agikiruta maundu maria magirire na mahinda maria ni nguikarite kwa handu thikarite uguo ndeonera media-ini na ndona maundu maria megwithia na mbere na ndona ni ngoretwo ngirumirira maundu make wiki ino yothe yahituka na ngona ni ageretie gwitwo ni ageretie kwaririo no maundu mothe makarema riu ni ndekinya hande tondu ni ndagia na kiha kiingi ni tondu ndahunda kate ndo ni nguka nigetha cundie na nyone biu ni uhoro wa ma kanitha yo iho na kanitha ucio wikua na riu wakora kanitha yo hana atia kanitha ucio ni nyuma ho na ni twakora ni makanitha ucio ni muhure muno ona utuika mabati mari oho no kanitha ucio ni muhure muno icicio tondu icio ni njitange thi mirango ni mikonye na kanitha ucio wothe withi na riu we ringi ni ona giko kiu kiagiriru kana no gwakagirwo ni gwikwo guo maundu macio kuringana na uria ndamaigua ta iko ni ndaigua uru maundu mau ni moru muno makiria tondu ona he mundu ndakorwo ngeria nake na ndamwira maundu macio nimo matumire Sodom na Gomora eninwo ni Ngai tondu hindi iria Sodom na Gomora yagire na maundu ma muthemba ucio maundu mau ni marakaririe Ngai na njira nene muno na magituma Ngai we mwenyewe arakare na akiakania Sodom na Gomora uguo maundu macio meketwo ni mutungatiri ucio angikorwo ni maundu mama ngotikuyo regiro tondu ni ndona hakiri na uira wa andu aria meketwo maundu mau na ni maruta uira ucio na mena marwa ma borithi na maundu ma muthemba ucio angikorwo maundu mau ni maundu mama maria marario uhoro wa mutungatiri ucio ndekete wega na ndagio ni gukorwo egatagati-ini kahunjia na ndagio ni gukorwo akihunjia kiugo kia Ngai ringi hiwe ona ndaigua ringi atungatiri magikana maundu ta macio kana ringi we ndrona mutungatiri utari kuigirwa ringi ni atungatiri marakenda gukimugwithia kuringana na uria we arakiuga ni ngwenda menye wega matuko-ini maya turi ni matuko ma kurigiriria na utungata wa Ngai nuratungatwo kana utungata nuratungatwo na njira cia mithemba mingi ni kuri andu maratungata na njira ya muthemba ucio no ni ngwenda gukwira wega njuge ati maundu mau ni maundu ma ucaitani na ni maundu matari mega angikorwo na ni gucokera ringi angikorwo maundu mau ni maundu mama tondu nie ndiri na uira tondu ndirariho na ndiri ndakiona ni agika maundu mau na maitho makwa ni kuona turu na mitandao ni kugi turaigua na ara magikitwo maundu mau makaruta uira nikio ndahuthira kiugo kundoiga angikorwo maundu mau marario ni uhoro wa ma urario na ni tondu amenyeru ucio wi moko-ini ma thirikari wona yatwire gikorwo ucio ni uhoro wa morario ni areka maundu matari mega ni areka maundu mega ona hanini ringi we wanaigua maundu ta maya kanitha-ini ringi kuria ukihunjagia ni kuria hunjagia ndire ndaigua no ni ndanaigua maundu magikwo ni andu a mithemba mingi tondu maundu mau ti haha mbere gwikwo maundu mau maturite mekitwo tondu ona kwihindi kwari na maundu mau muno muthikiriria wako ko no uririkane wega kana muthikiri ko no uririkane wega ni kuri hindi kurarite thina wa makanitha makiariririo horo wa maundu macio hindi ra kuratuikite he muthamaki oimite kuria mwena wa Ruraya agoka thiini wa bururi wa Kenya na akiuga maundu mau ni kwao ni mathiaga na mbere na no metikirio ona no metikirio nginya horo wa kihiko kia rume kwa rume kejario gupio wazi na mundu gwitwo former president Uhuru wa Kenyatta ni areganire no horo ucio na akirega ni kwari na buma cirathiaga na mbere gwatuika ati horo ucio ni uraririo na ni kuretekeririo no horo ucio ni uretekeririo ni muthamaki uria wikuo
na aroiga ati maundu mau mekwo kana ucio racainwo thiini wa bunge riu nie ndioi maundu mau na njira ingi no ni ndiramenya ati ni kuri na maundu mau mekwo na to mutungatiri o wiki we ureka maundu mau ni marekwo na njira nene tondu iyo ni group ivomete thiini wa bururi wa Kenya na ni bururi iho na ni gikundi uguo andu matige kuona mutungatiri ucio retwo vita andu mone ati kwina andu ingi muno na maundu mau mekwo na ni marathi na mbere ihinda-ini riri ni uria matari maranyitwo tondu kwiragwo muicio tari munyite ni muriaga ake hihi we ni ringi ahunjia ringi amwe makiri age group yo watiuga gibometwo ndikwenda kugweta mundu ritwa no nie ni njui thiini wa bururi wa Kenya maundu mau mekuo na kiu ni gikundi kirathie na mbere na nie ndingetigira ngiuga uguo ha media-ini kiu ni gikundi gikuo na ni gikundi kiraruta wira ni uria andu acio matari maraumira live kana ni andu acio matari maranyitikana no maundu mau mekuo tondu no ngirora social media andu a social media ni marathi makahojia andu kaigua mundu akiuga nie ndanyitirwo ni mundu rumona to mutu atwarume aiki ona atumia ni maranyitirwo kaigua kwina andu kaigua ringi ni kuri na lesbian na ni kuri na maundu ma muthemba ucio kaigua ringi mutumia na arakoma na mutumia uria ungi mundu rume na arakoma na mundu uria ungi uguo maundu mau mekuo tondu nginya njera-ini maundu mau mekuo na gutiri undu utarekeka na riu taru uguo andu moire ikinya moya watho moko-ini mao ri we ni ona ta andu mekire uru ni gukorwo magikimomora kigongona kia Ngai ni kuri matuo na ni kuri maundu mathiaga na mbere magatuma nginya andu riu moya ikinya tondu mundu ndungigikika andu mone ni marathi ni maripoti borithi kana ni marathi ni marera andu aria maofisa aria magirwo ni gukorwo makiucika maundu mau na matiroka gwika maundu mau kana matiroya ikinya ria kunyita mundu ucio tondu kuma rira undu ucio wambiririe kwario ni kuri ikinya ringioetwo ni thirikari nyambe na umu thirikari hanini tondu ni mangioeta ikinya na mundu tungatiri ucio kanyitwo na korwo ni marahota ikinya makanyita mutungatiri ucio ni ngwiciria uhoro ucio ndungikinyite haha riu uhoro ucio kinyira haha ni tondu wa maturo tondu marakara mekugia thiini wa andu ni mekaga maundu maria matagiriire tondu riu kuingirire andu ahonoku na andu matari ahonoku riu moka ona guonaga makorire andu kanitha-ini makihunjia na makiaria ciugo cia Ngai na ndaigua nginya ona magika maundu na magiuka na magithararia uhoro wa Ngai ugithiaga na mbere na ti andu acio othe magugikite maundu mau ni mutungatiri ucio gwikite nao borithi ringi uria magikorwo magikiria andu tia gas nginya guku micii-ini ri nginya kundu gukiri na ciana ri ndona undu ucio utawagiriire riu undu ucio ndwagiriire na no njuge mwena ungi njuge tondu ni nyuma na hau na twakiaragia na andu amwe ao hau na ndaigua andu acio ni kugitira marageria kugitira indo icio na riu tondu ni muingi na ni ukina ni umurire riu amenya andu aingi ona kwina anake maratumira hau marenda marekererio mathie mamunye kana mabati mau mathie na moko wao riu ri no nginya thirikari no yuke igitire kanitha uriku na no nginya igitira handu hau na tora oe muingi ndungithie kugitira muingi ri moko matheri no nginya muingi ugerie no nginya thirikari na wekigeria gukiruta wira wao nigethe kiharaganie muingi uri handu tondu riu angi maratumira hau angi marenda mamunye cuma angi marenda mamunye mabati mau mainukia kwao kana mathi magikira megugika tondu riu marakara ni makinyitirwo ni andu ni manyitirwo ni marakara riu ndumiriri yaku kuri ahunjia ringi acio makirikana ni ahura umwe ndumiriri yaku ni iriku nie ndumiriri yakwa ria ingiuga ni ingenda kuga andu acio mamenye wega ti ni mareka mahitia na ni uhoro wa Ngai marathukia na ni marathukiria nginya hunjira mena uhoro wa ma thiini wa ngoro ciao tondu tariu kwa guothe tuokira nginya ngari ni andu marauga ni ona kaba ndigikaraga mucii andu othe marauga ona kaba kuhonoka ugiikare andu othe riu ni uhoro ucio ni uracambithia uhoro wa Ngai na njira nene muno tondu mutungatiri ucio ndigwiciria ni mutumia agite angirakorwo no mutumia arakirina bata wa maundu mau ndigwiciria ni mutumia agite angirathire agithia kiari na mutumia fulani na akimuoe na magikorwo makiri kindu kimwe no riu ruo ruraiguika ni tondu anyitite imwana akanyita imwana ti umwe ni andu mekuo na mena maroma na mena P3 mena nginya maroma ma ndagitari makuonaria life ati ni mundu ucio wikite maundu mau riu undu ucio hau ni ndirona hena mahitia manene muno na ningi undu raingenda kuga andu aria mereka maundu ma muthemba ucio weka tu hari uri tondu ndunagika na nuraweka wihithite no umenye muthenya waku no urikinya na no uriumbuka ni ihoya riakwa ona muthenya wa umuthi ingihoya Ngai andu aria othe mareka maundu mau moimburwo ni Ngai na maandikwo ni Ngai na maandikwo ni buru na andu a media ni mureka wega muno ni tondu rira kaundu ta kau karoneka magakoimbuka riu andu othe ni marahota kumenya othe makamenya haria hena thina makamenya atia na makamenya uria kuri kindu kiuru ni kuigirira mundu kigenyo na twambe tucoke thutha hanini he hindi rita ria mbere gucemania na twacemania nawe kuria ngurunga cia Kimunyu na igigikorwo igikihingwo hihi ni mwacokereirie
tutire turacokereria wega no riu ri ni ndiraigua ni kuri andu marathie kuo no gutire kuretekirio wega uhoro wa kurara no ni ndiraigua ni kurathio na gukahoywo uguo ndenda kuga uruura wari munene ni undu wa kwaria media ina njokie ngatho muno ni undu wa media no tondu ni ndeithitie handu hanene muno ni tumite spy kundu kunene muno ni tumite no ni andu ingi tondu nginya thi cia murimo ni kuri andu marahurira na makanjira muhunja ni twakuona na muhunja ni twakuona no horo nario ni horo wa ma uhoro ucio ni tumite ni njaritie nginya na nene ni twari ni maundu ma muthemba ucio na ngai witu ni mwega tondu matuiguite na ngurunga riu andu ni marathie na andu ni marakihoya ngai ngurunga ndiahingirwo kana ona hingirwo ni ambire kuhingwo kwa ihinda no thutha wa guthuthia maundu mau mothe riu ni mathiete makihinguraga na ni kurathie riu andu magagithio magigicokaga kahora o nginya igicoke urera kiagirire na riu we bishop we kwa we bishop nie ndi bishop mugima muitiriria maguta ni ngai hihi thirikari no ukorwe kienda ringi kweki regulate kanitha gugiko na mitaratara ya mundu nginya angenda gukiiga kanitha kana kanitha cikinyihanyihio tondu kanitha ni ciakingihire muno mundu agicia no kanitha akaiga kindu kia mbere uhoro wa kanitha uhoro wa thirikari uhoro wa kanitha ni kwenda kwamba gukura ngure kanitha ni mwito na ni mwito wa ngai na riu tungicoka hau no hari thina tondu kanitha ni kwageire thina kwi hindi kurari no horo wa registration wa tuika makanitha mothe ma register upia na na maundu ma muthemba ucio nginya gwathurwo kamiti atirere thuthuragia horo wa mikarire ya makanitha no horo ucio ni akinyira handu ukirema tondu kanitha wa ngai kanitha ni ngai ni mundu witagwo ni ngai taru nie ni gwitwo ndetirwo ni ngai na nie ndetirwo ni ngai nigetha ndute wira wa ngai uria ngai we mwenye we anjitite na riu nie kanitha wakwa kanitha uria nie kana kanitha mundu arikio gwitwo ni ngai ni guitirwo itagiririo maguta na akambiria gukiruta wira wa ngai o uria ngai we mwenye we o uria gukiagirire riu oguo uhoro wa kanitha ni wega ku register ndiregwo ti wega ni wega ku register no ninge kanitha thirikari ninge rikaingirire kamukaraini kau muno tondu ni kwarate andu ingi tondu andu aingi guku matiri no hoti ucio wa kuregister kanitha tondu kuringana na maundu maria mitaratara maraiga ya mundu akorwo akinyanĩirie nigetha hote kuregister kanitha mitaratara ro ndirathie gaturituhira ta tungatiri tondu riu kwina maundu maingi muno kwi mawatho meho na ciro ucio na ru thai ciro igoti-ini wina andu metagwa Mark Kariuki na aria angi ciro ucio na thai ciro igoti-ini na tutire turamenya uria thirikari irenda gwika na mwerekera wa makanitha na ni undu wa ringi gukinyihia maundu ta maya ndurona we thirikari ni yagirwo gugithuthuragia nginya kanitha kana thirikari no igakorwo ni iramonita nginya mitara maundu maria marathi na mbere kanitha-ini nigetha ahunjia magitige gukorwo ringi magikihingisa ringi andu na njira citiganite guthuthuria ndiri na thina nakuo tondu mundu wothe ithuothe twi rungu rwa thirikari kana ni biacara ta ici ciothe ndirona guku ithuothe tukoragwo twi rungu rwa thirikari na ndure hindi ungithie mugaro na thirikari mwage gugitwarana na njira mugitwarana na njira ira agirire na ona ungikorwo register kanitha una watho wa bururi kana una watho wa ngai kana una watho wa bururi no ugukioerwo ikinya ni thirikari riu uguo na njira ngwendera kuga atiriri guthuthura ni ndina thina nakuo no matikagere gacira kauga ati gwikira mawatho mau kana akorwo ni megugika ati maturegererie mawatho maria maigite ma mohoro wa registration ya makanitha tondu kwi mawatho maigite na ni mararituhira kanitha muno ndakwenda kuro ciro ucio na tha icio igoti-ini ungiuria mundu ugitwo Mark Kariuki kana aria angi ni ukuigua maundu mau meho tondu watho ciro ucio na tha icio igoti-ini wa urori ucio wa mawatho ma makanitha uria ya kanitha yagi ni guikara yes na ni thank you muno tukirikia ndio ni kaundu kariku ngienda kuga ona ucoke hene namba yaku ni uria ingienda kuga no nyende ni undu kanitha wa undu ingienda kuga no undu umwe tu njuge mundu andu ni mahunjie kiugo kia ngai na njira ira yagirire tondu ndigwicira ni kuri watho thiini wa Bibilia na gutire mandiko ma ngai moigite ati mundu no athie eke maundu matari mega kana mundu no athie anyite mundurume uria ungi kana mutumia no athie anyite mutumia uria ungi gutire kindu ta kiu na gutire kihiko kia andu ahura umwe thiini wa mandiko na maundu mau nimo matumire Sodomu na Gomora ikaninwo ni ngai uguo ndirenda kuga na njira nene giko giki ni hakwa ndoigana ni gucoka akwa ni horo wa ma giko giki ni gikumithitie na njira nene muno na ngoiga mutungatiri ucio oerwo ikinya nigetha ndakaye guthukiria tungatiri aria angi othe megukumaritwa tondu riu ndiragera handu ngaigua tungatiri aria maranyita arume atungatiri aria maranyita atumia gwa atumia aria maranyita arume kwa arume riu maundu mau ni meguthukia kigongona na njira nene muno na nie ndungia hata mwaririria wa kigongona na kanitha wa ngai njuge angikorwo maundu mau ni mama uhoro ucio woyo ni thirikari ya itura borithi cia guku na maundu ma muthemba ucio na nigetha matuirie na mamenya mahareri akorwo ni uhoro wa ma mundu ucio ni erwo ikinya kuringana na watho wa bururi wa Kenya kumana kiuria hau yes ni turona andu agithomo gigukenu ni mararuta kiremba muno hihi niki githiete
gwakinya mundu wa githomo giki kĩanyu nĩ ekũruta kĩremba na nĩ egũcokia rĩrĩa enda? Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe andũ magĩrĩirwo nĩ kũmenya, tondũ ũhoro wa kĩremba niĩ ũrĩa njũĩ no na nĩ ũndũ ohirwo kĩremba, tondũ niĩ kĩremba gĩkĩ gĩakwa njikarĩte nakĩo makĩria ma mĩaka 20 na kĩndũ, na nĩ kũrĩ gĩthomo kĩa Ngai wĩkuohwo kĩremba, gũtirĩ igongona ona rĩmwe rĩrutagwo rĩa kũruta kĩremba. Kĩremba wohwo gũtũraga nakĩo nginya ndĩka yaku ya mũthia, na nginya ona wakua ũthikagwo na kĩremba gĩaku. Kiugo gĩakwa nĩ kĩndũ kĩmwe tu, nĩ kũrĩ waganu ũingĩrĩte mũingĩ mũno makĩria ona thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Kũrinũ, na nĩkĩo ũrona niĩ ndina thĩna ona ũrokwenda kũruta nĩ arute, tondũ andũ acio nĩ andũ arĩa maracambithia ũhoro wa Ngai. Mũndũ akona nĩ arohwo nĩ watho kũringana na kĩremba kĩrĩa ohete, akona ndangĩhota kũingĩra kĩrabu ta kĩrĩa tondũ ena kĩremba, na akona ndangĩhota gũtharia tondũ ena kĩremba. Mũndũ ũcio akona wega nĩ arute, na ageka maũndũ marĩa egũkũhota gũgĩka. Rĩu ũguo niĩ nĩguo ingiuga njuge andũ acio mareka maũndũ ma mũthemba ũcio, reke mũndũ ũcio arute. Kĩamũnogia mũndũ wanogio nĩkĩo reke arute tu, gũtirĩ na thĩna, nĩgetha arĩa mena kĩremba kĩa ma na arĩa mena roho wa Ngai na arĩa mena kĩremba kĩa ma gĩtũre na gĩtũrio nĩ Ngai. Kanitha wa Kũrinũ rĩ, kanitha wa Kũrinũ tene woĩkaine ta kanitha wĩkindĩrĩte, wĩkindĩrĩkĩte biũ, na nginya andũ acio nĩ moĩkaine nginya kwĩnao nginya matageithanagia na moko. Nĩ atĩa ningĩ gwathire Akũrinũ mũgĩkorwo ningĩ nĩ ta mwaregenyũkire? Rĩu ũrakora Akũrinũ kũndũ guothe, ta rĩu Akũrinũ nĩ makoretwo magĩtrendi mũno na maũndũ, tondũ we wagĩtwĩra ũkĩrĩ wa social media. Akũrinũ nĩo makoretwo magĩtrendi mũno na maũndũ nginya atĩ rĩu gũkinyĩte nginya Akũrinũ marahikia atumia erĩ. Ũhoro ũcio wothe ndi ũndũ itaũĩ, tondũ niĩ ndakũra niĩ mũno nĩ ngoretwo ndĩ mĩtandao-inĩ mũno, nĩ nyonete ona nĩ nyonete nginya mbara ĩrĩa ĩrarĩ kuo nene mũno makĩria ya Mũkũrinũ na maũndũ ma mĩthemba ĩyo, na kwĩna andũ aingĩ mũno nginya irumi rĩrĩa rĩarumanwo nĩ Akũrinũ. Ona ta rĩu rũcinĩ rũmũthĩ nĩ ndaigua ũru mũno, nĩ kuona Mũkũrinũ akĩaria maũndũ ma ũrathoni, makĩaranĩria maũndũ ma ũrathoni magĩcinũrana na maũndũ ma ũrathoni thĩinĩ wa gĩthomo, nena kĩremba mũtwe. Ndaigua ũru mũno makĩria, na nĩ ngwenda gũkwĩra we Mũkũrinũ, tondũ nĩ ũremenya harĩa ũrĩ, ndikwenda kũgweta rĩtwa, no nĩ ũremenya harĩa ũrĩ we ũkwaragia maũndũ macio mĩtandao-inĩ, mũgacokanĩria mũkerana maũndũ moru mũgĩtanaga ciugo cia ũrathoni mbere ya andũ, na nĩ mũramenya mĩtandao ũraingĩrwo nĩ ciana ĩkaingĩrwo nĩ andũ agima, nĩ ũreka maũndũ moru mũno makĩria. Ndĩrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga Gĩkũrinũ kĩrĩa niĩ njũĩ kĩahikagia mũtumia ũmwe, kĩarĩ kĩa mũtumia ũmwe na mũthuri ũmwe. Ũguo makorwo nĩ mũndũrũme ahikagia mũtumia ũmwe na ndagĩrĩirwo nĩ kũhikia atumia erĩ, na ũngĩahonokire ũtuĩke nĩ wahonoka wĩna atumia erĩ, nĩ warĩgagio ndĩhĩtwa, nĩ wakoragwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩ waigagwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, no kerwo andũ ũcio ndũkae gũkĩmate, tondũ wakĩhonoka na woha kĩremba wĩna atumia erĩ. No ndũngĩetĩkĩririo kũingĩra ũhoro-inĩ wa ũtungatĩri gĩthĩnjĩro-inĩ, tondũ maandĩko ma Ngai maugĩte mũndũ wothe ũgwĩtua mũtungatĩri ndakanakorwo mũtungatĩri wa atumia erĩ. Nĩwona, ũguo maũndũ mau ti mega, na ũndũ ũcio ndwagĩrĩire thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Kũrinũ. No rĩu nĩ tondũ nĩ tũkĩte kĩndũ gĩtagwo digital, he kĩndũ gĩtagwo digital. Ta rĩu ũngĩthoma gĩthomo kĩrĩa kĩrathomwo gũkũ Nairobi ĩno, no thi gĩthomo kĩrĩa kĩrathomwo gĩcagi, na ngwĩciria mũndũ ũrokuona haha ũndũ ũyũ media-inĩ ĩno nĩ ekũmenya ũhoro ũcio ndĩraria nĩ wa ma. Andũ arĩa mekuona ũndũ ũcio gũkũ na arĩa mekuona gĩcagi, yani gĩthomo gĩa Kũrinũ kĩrĩa gĩthomagwo gĩcagi na kĩrĩa gĩthomagwo Nairobi kĩna ũtiganu mũnene mũno, tondũ gĩthomo kĩa Nairobi nĩ gĩthomo kĩa digital, na andũ maikaraga ũrĩa mũndũ ekwenda, mũndũ ekaga ũrĩa ekwenda, tondũ ndakĩrĩ na mũria. Ningĩ nĩ kũrĩ ũndũ wagĩire thĩna, tondũ tene nĩ kwarutanagwo iremba. Tene Mũkũrinũ angĩehirio na tani tano ingĩathire thiagarane na watho wa Ngai, niĩ Akũrinũ mathanyanaga handũ na nganyitwo na ngarutwo kĩremba kĩu na gĩgacinwo na gũtiarĩ cira. Rĩu ũmũthĩ iremba ciatuĩkire nginya nĩ tarĩ cia biacara, ingĩ igĩtuĩka nginya nĩ ta cia gwetha mbia, na nĩkĩo kuona nginya mũndũ nĩ agũthiĩ akaigĩra kĩremba gĩake kĩndũ gĩtagwo insurance, akaigĩra kĩremba gĩake insurance, atĩ ũngĩruta kĩremba kĩu gĩake nĩ egũgũthitanga, nena wakiri, kĩremba kĩu akĩigĩire nginya wakiri. Rĩu maũndũ macio rĩrĩa mathire ũguo magĩthiĩ magĩthũka, rĩu rĩrĩa kwagĩire maũndũ mau tũgĩkiuga reke maikare na iremba ciao, tondũ tũtigũkĩenda kuohwo, reke maikare na iremba ciao. No watho wa Ngai wĩho, na watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire Mũkũrinũ wĩho, na gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie Mũkũrinũ gũkorwo na atumia erĩ thĩinĩ wa kĩgongona. Na ithuĩ Akũrinũ matibuataga kĩrĩkanĩro, na kĩrĩkanĩro nĩ tũrakĩona andũ aingĩ magĩkorwo na atumia erĩ, andũ ta Ibrahimu, andũ arĩa makĩroragwo ta rora model, andũ a David, andũ arĩa makĩroragwo igũrũ. Kĩrĩkanĩro na Akũrinũ nĩkĩ magibuata kĩrĩkanĩro? Thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Akũrinũ nĩ kĩrĩ ũtiganu mũno na makanitha maya mangĩ, tondũ gĩthomo gĩa Akũrinũ gũtuĩkaga watho ingĩkũrutĩria na hau hanini korwo nĩ ihinda rĩega, no ngũrutĩria gĩthomo gĩa Akũrinũ nĩ kĩa mũgambo. Ithuĩ tũĩ gĩthomo, na niĩ nĩguo ndarutirwo atĩ gĩthomo gĩa Akũrinũ nĩ kĩarĩ kĩa mũgambo,
na githomo gia kurino ni Ngai waheani ni kuri watho waheirwo mukurino tiga riu mandiko mara tuthomaga ma Bible ni kuri watho uhetwo mukurino kwi watho wa mukurino tondu kanitha wothe ona kanitha ta ici guku tiga watho wa Biblia ni kuri watho uria ukoragwo rugamirire kanitha mothe riu ndoiga andu aria mambiririe githomo giki gia kurino kana kia roti tondu gietagwo githomo kia roti ni kuri watho aria mari naguo na ni kuri watho aria marugamitie kigongona naguo tondu marugamitie githomo ati ithuĩ tũtigũkorwo tũtikũhikia atumia erĩ na ĩkorwo nĩ ũkũhikia atumia erĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩu ndwakoragwo ũrĩ mũtungatĩri no nĩ wakoragwo tu ũrĩ kanitha-inĩ tu ũgagĩthoma tu no ũhoro wa kũhikia atumia erĩ ũcio ndũrĩ woneka ningĩ ũngĩathire wĩkithio kanitha-inĩ ũhiki nĩ atungatĩri na wĩkĩrwo tondũ kanitha wa kũrinwo ndwekagĩra mbete kanitha wa kũrinwo atumia mekagĩrwo gacuka na warũme mekagĩrwo kabuti ũngĩathire wĩkithio hiki thĩinĩ wa kanitha mũtumia ũcio atangĩkua gũtiarĩ kĩhoto gĩa gũthiĩ we mwenyewe umagare ũthiĩ ũgethe mũtumia ũngĩ ũcio wĩtagwo tharia na ũguo nĩguo niĩ njũĩ atĩ wetagwo tharia ona ũmũthĩ ndũĩ wĩtagwo ũtharia tondũ ũguo nĩguo gĩthomo gĩkĩ gĩa kũrinwo gĩatariĩ kuma kĩambĩrĩria nĩ thengio mũno mũtungatĩri tondũ nĩ ũndũ wa mathaa tũgũkorwo tũkĩaria mũno na nĩ tũgwethana rĩngĩ nĩgetha tũikare thĩ tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte nginya mĩtaratara ya gĩthomo kĩu gĩa kũrinwo nĩguo ona niĩ nĩgetha ngĩmenye ona niĩ ingĩkĩenda kuohwo kĩremba rĩ ingĩkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩguo na ndiũĩ ũkũheana namba yaku na ndiũĩ ũkĩheana ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ya mũico kũrĩ akũrinwo arĩa manyuaga njohi arĩa mathiaga irabu-inĩ thaa ici ũngĩthiĩ ũrakora percentage nene irabu-inĩ nĩ iremba mekuo tondu ona ta riu handu ugamite ni twirigite kuonio media-ini ha mbere kirabu kiho na tukonua iretu makiina mundu ainage nginya hakuhi harute nguo ainage nginya inamirire na kiria na moko na tukonua magigika maundu ma muthemba ucio na to acio aiki tondu acio riu nena monanirio media-ini ni kuria kurinwo ingi muno marathie nginya irabu-ini mundu agathie akanyua njohi ageka maundu moru no niĩ nĩ ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa ndĩmwĩre andũ acio nĩ gũcambithia maracambithia ũhoro wa Ngai na we ũreka maũndũ mau tondũ ndũreka maũndũ mau tondũ ndũĩ nĩ mehia ũreka maũndũ mau ũkĩmenyaga nĩ ũru ũreka na ũreka maũndũ mau ũkĩmenyaga ũreka maũndũ mau ũgĩturithia roho wa Ngai umenye we ũreka maũndũ mau nawe ũrathiĩ ũgĩtharagia ũgĩkaga maũndũ marĩa matagĩrĩire ũgĩkaga maũndũ maya ũgathiaga media-inĩ ũgekaga maũndũ mau mothe mũkarumanaga na ciana nyũmba-inĩ ya Ngai na nũramenya piũ wĩna kĩremba mũtwe ũmenye wega nĩ kiugo kĩa Ngai ũracambithia ndio ũndũ ngũkwĩra no kiugo kĩrĩa ingĩre kuo no ũndũ ũmwe tu nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra mũndũ na nĩ kũrĩ Ngai ũgitagĩra mũndũ tondũ nĩ Ngai ũtwĩtĩte na nĩ Ngai ũtwĩtĩte na nĩ Ngai ũtũhete muoyo ũguo niĩ ingĩkwĩra wega wenda na wenda thayũ tiga na waremwo nĩ gũtiga kaba tu ũngĩkĩruta kĩremba ũige thĩ tondũ njohi ndũragirio kũnyua njohi nĩ yaku mbia nĩ ciaku na gũtirĩ mũndũ ũragĩkũgũrĩra no tiga gũcambithia kiugo kĩa Ngai tiga gũcambithia roho wa Ngai tiga gũcambithia kũrinwo arĩa angĩ tondũ kũrĩa kũrinwo matanyuaga na rĩrĩa ũranyua na kĩremba kĩu nĩ ũratũma tũcambe tondũ kũratuĩka kũrinwo nĩ manyuaga njohi na iremba rĩu nginya niĩ ndona barabara ngonagwo hano acio marakĩnyua na iremba tiga kũnyua njohi na kĩremba ruta kĩremba andũ othe mamenye nĩ waruta kĩremba tondũ ũrakĩrutire tũramuona media-inĩ na andũ othe marona nĩ aruta kĩremba tigana na kĩremba nĩ kĩa Ngai na kĩremba kĩnene wanogio nĩkĩo ruta na ũikare ũguo na gũtirĩ ũndũ ũgũgĩkĩka no gũtiga gũcambithia ũhoro wa Ngai na kĩremba ũguo nĩguo niĩ ngenda kuuga na gũtuĩkaga nĩ inyuĩ mũkona mahĩtia nĩ ũndũ tondũ mwambagia kuoha kana kuma karĩ o kanini kĩremba na gatirĩ karamenya mwana gũtirĩ watho wa mwana kuohwo kĩremba no mwana kĩrĩa twĩkaga nĩ tũmwĩkagĩra ngũbia he ngũbia ona tarĩu kĩremba gĩkĩ gĩakwa kĩna ngũbia thĩinĩ ngũbia ĩkagĩrwo mwana mũnini nĩwe wĩkagĩrwo ngũbia tondũ maandĩko ma Ngai moigaga Ngai akĩra Harũni ohe kĩremba mũtwe na tuo twana twa mũhĩrĩga ũcio wa Lawi tondũ tugaga akũrinwo nĩ mũhĩrĩga wa Lawi na wa ciana icio ciao ciohwo ciĩkĩrwo tũkũbia mĩtwe ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga ũguo angĩkorwo he mũkũrinwo wohaga mwana kĩremba nĩ arahĩtia na nĩ areka ũru tondũ nĩ mwaki aramũigĩrĩra mũtwe warĩkia mwana ũcio arĩkia gũikara na kĩremba tondũ ũrĩa mũithĩramu arutaga mwana wake kuma arĩ mwana agakũra rĩu angĩrĩkia gwĩkĩrwo gakũbia kau atũraga na gakũbia kau nginya rĩrĩa gakinya mĩaka yake akinya mĩaka yake rĩu akathiĩ akĩbundithagio kĩremba nĩ kĩ na mũikarĩre na mũtugo wa kĩremba nĩ kuuga atĩa rĩu akinya hau ageka atĩa ũguo akorwo kwĩ mũkũrinwo wohaga mwana kĩremba kuma ũmũthĩ atige na akorwo ndegũtiga amuohe no ohe akĩmenyaga nĩ mehia areka tondũ ũcio tiguo mũtugo wa gĩthomo gĩa kũrinwo Bishop ũkũheana namba yaku nĩgetha andũ meha makũnyitĩrĩre na magũsupport na ũkĩmere kũruta marĩtwa marĩkũ niĩ njĩtagwo mũtungatĩri kana Henry Kĩmani wa Njoroge na namba yakwa ya thimũ nĩ 0725 618 951 nicokera rĩngĩ 0725 618
951 ritwa ikurehe Henry Njoroge kana Henry Kimani wa Njoroge mau nimo maritwa makwa mothe me matatu mara me kibandi-ini Henry Kimani wa Njoroge na ngiakurehe Kimani no rute ritwa Henry Njoroge yaruta riu umenye ni maundu mau riu ni mega na kanitha yaku ikoragwo ku nie ngoragwo ndi handu hetagwo Mwiki na nie ndi mutumwa wa Jehova kanitha yaku itagwo atia kanitha wakwa witaga Bible Israeli na we niwe munene niwe tinio munene ni kuri andu angi makiri mbere yakwa ni hari andu ni kuri andu angi mbere yakwa no bishop nie ndi bishop kimacokere namba ya muico namba yakwa ni 0725 618 951 iyo niyo namba yakwa na mwirori no wega tugikorwo tukikinyitirira bishop tondu nwarakira ni aragitwariria wega na ni aragituthomithia maundu maingi na mwako hau mukimwitia mwako mukiuga okiariria niguo gatwaririe nigetha twaririe maundu macio mothe maihiko cia akorino maikinyire atia makiingira irabu-ini akorino gwathire atia ati nio tha ici hindi ciothe ni urakora magitireti ati akorino gutire tha ici undu matangika kuria na tuoya akorino tene matiatukanaga na andu muno mandu kwanja matwitaga nduriri niguo that's true tha ici ni mwatigire gutwita nduriri riu ni twamenyire tondu riu uhoro wa nduriri andu matiamenyete andu amarehire githomo matiamenyete nduriri ni ki no according to the Bible kuringana na Biblia tungikana wothe no gubundithia muno ungigatungana na kiugo giothe gitagwo nduriri ni andu aria mataruaga na nio metagwo nduriri uguo ngikona mundu angigwita nduriri mundu ucio agwita kihi tondu we riu akuringithania na nduriri na ikio rona mandiko marauga ati bururi wa nduriri kunde kware bururi wetagwo bururi wa nduriri na andu acio ni andu aria mataruaga na nikuo Paulo atonyire ku agithia agikora akiurio ciuria nyingi muno ikonie nduriri uguo nduriri ni andu aria mataruaga nduriri ti andu aria matari iremba andu aria matari iremba ni ahonokuo ta ithuĩ tondu kuhonoka ti kuha kiremba kuhonoka ni ngoro ya mundu we mwenyewe giki twikagira ni undu wa ruri na gikagirwo ni mundu uria wititwo ni Ngai na undu wa undu ucio uguo kuhonoka twakinya matu-ini Ngai ndakarora kiremba Ngai akarora ngoro ya mundu uria witikitie uhoro wa ma taruka nie kanitha yaku no njuke itakiremba aguka niki kanitha wa Ngai ukiri free na ni muhingure na kanitha wa Ngai ni mwega kanitha wa Ngai nduri thina kanitha wa Ngai ni wa mundu wothe okura guothe ari umo na ngima irathiro kana ithuiro kanitha wa Ngai una tiganire ukwangeire mikora mingi kanitha wa Ngai una ndwahingagwo waturaga be muhingure tondu mandiko ma Ngai moigaga kigongona kia Ngai ni riuriro ria mundu wothe ungiatang'aririo tonye nyumba ya Ngai ona muborithi ndangiagukinyerire no riu angikorwo ni maundu ta mari urona guku muthenya wa umuthi ni megutuma nginya kanitha wa Ngai wagirwo riri ona kanitha wa Ngai ni megutuma woneketwo tari bata ni undu wa maundu maria marekika tondu riu kanitha riu ndakora kanitha ucio huritwo icicio ugathira na riu ri andu acio matikwagirirwo reke njuge undu umwe ona gutwika undu ucio ni ngugite na uthu riu ati undu ucio wekirwo ni undu wa marakara ni undu wa kuona riri thirikari ni rerwo no ndirikinya roya ndiru undu ireka ikirite oro uguo riu ngundu mangi ni maratuma ni wega ona borithi citu ni ikwenda kumwira mwaripoterwo undu tengagirai hau mugathi mugeka undu ucio undu utana spread utwike riu no aingira thiini wa muinga na thiini wa marakara mandu tondu ndu mararipoti undu thirikari na bekadire riu yandire thirikari andu raia na bekaingira na marakara igeka maundu matari mega ni thengiu muno na tukorwo tugikiria hau uguo koguo ni wega tukorwo tukinyitira mutungatiri na ni ngukorwo ngiethana nawe ri ngetha tukorwo gitutaria maundu matiganite macio megia akorino nginya akorino gwakinyiria atia riu nginya nio mani macindana nginya wakora mukurino na mubuto ati riu ni mekira mibuto nio maracindana na fashion cia guku tu miniskirt maundu macio mothe koguo ni thengiu muno wakorwo gitwirorera na tunyitire mutungatiri na mbe wakorwo agituhe na niwe gucokera rita ria muico turikitie riu biu ndoigane 0725 618 951 ritwa ikuruta Henry Kimani wa Njoroge riu niro ritwa riakwa na niwe no njandikite haha uguo haha tuma moto TV ngai akurathime muno tuona na nyinda gukaranja wa gato thank you ngai amurathime thank you asante hata hiyo tukane ndaria huu warĩtie wega biũ